Kwaya itu karibuni.
andũ rutai wĩra. It's a hymn. Ni wega muno PCMF hamwe na kwaya ni presentation icio njega ũguo. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũria registrar witũ Elder James Kiondo oke atuhe maanĩrĩra. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ũcio nĩguo ũndũire wake. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa gatatũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo gitũ gĩa Gĩkũyũ. Tũkĩenda kuoria tondũ nĩ tũĩ ũmũthĩ twĩna ageni aingĩ arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrutĩrwo magongona. Amwe ao nĩ mararutĩrwo magongona, na otoguo tona twĩna governor na delegates ake, twĩna MCAs aingĩ biũ kaunti ĩno ya Kiambu, na handũ ha inyuĩ inyuothe nĩ tũkũria kwaya arĩa tũrĩ a kanitha ũyũ tũinĩre ageni acio rwĩmbo rwa kũmanyita ũgeni tũgĩtongorio nĩ kwaya. Ira
thengiũ mũno kwaya itũ angĩkorwo wĩ mũgeni na nĩ ũgũkorwo hihi nĩ ũrĩthomaga hamwe na ithuĩ no tũkũrie twarĩkia gĩthomo gĩkĩ wone acio maretwo deacons on duty nĩgetha mwaranĩrie nĩgetha makwĩre kũrĩa ũrĩthomaga district na makwĩre makĩria ũhoro wa kanitha ĩno. Nĩ tũkwenda kwamũkĩra ona arĩa maratwĩrorera kuma mũciĩ kana arĩa maratũbuata kuma mũciĩ ona inyuĩ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ũndũ wa ageni aitũ arĩa mangĩkorwo matoĩ njongorobe hihi ya gũkũ mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo kwĩna nyũmba njega mũno, nyũmba ingĩtũmĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na o gũkũ kanitha-inĩ maĩ marĩa mothe ũrona gũkũ ona mo no mega na nĩ matheru na no matũmĩrwo, na kwoguo mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthoma na inyuĩ ibada ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Deacons arĩa magakorwo makĩruta wĩra mũthenya wa mweri 5 mweri wa 10 mahana ta ũũ: twĩna Zipora Gathoni na Florence Wanjiko, nĩ acio nĩ akuma Jordan; Marion Mugure na Catherine Thoithi, acio nĩ akuma Judea; Damaris Wanjiro na Raphael Kahuthia, acio nĩ akuma Udugu; Judy Kathomi na Elsie Murugi, acio nĩ akuma Shiro; Masi Wageshi nĩ wakuma Siloam, na Ann Karedi nake nĩ wakuma Emmanuel na nĩwe agakorwo arĩ coordinator. Nayo district ĩrĩa gakorwo ĩgĩtũtongoria mũthenya ũcio wa mweri 5 mweri wa 10 nĩ district ya Shiro. Kiumia gĩũkĩte nĩguo tũgakorwo na harambe ĩrĩa tũkoretwo tũgĩtangatha gwa kahinda karaihu, na nĩ harambe ya subdivision ya parish kana ya kũgayania parish, na ĩgakorwo ĩrĩ ya parish yothe ya Makongeni, na kwoguo tũgacemania gũkũ na service ĩkambia thaa 3 cia rũcinĩ, na kwoguo tũtigakorwo na ithomo citũ ũrĩa tũkoragwo nacio cia kawaida. Nĩ wega tũmenye service ĩkambia kana gĩthomo kĩu gĩkanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ta district nĩ tũĩ kanitha witũ nĩ twaheirwo target ya 3.3 million, tondũ ũhoro ũcio wothe waturanĩrwo wokaga milioni 5.5 nĩ 5.5 million, na nĩ ũhoro wa kũgayania. Na hĩndĩ ĩrĩa parish iragayanio nĩ kũrĩ maũndũ mendekaga, nĩ kwendekaga wabici, nĩ kwendekaga ngari ya mũtungatĩri, nĩ kwendekaga motorbike ya evangelist na maũndũ maingĩ mendekaga, na nĩkĩo ciatarwo nĩ ciokaga 5.5 million, na kanitha ũyũ witũ wa Makongeni tũkĩheo 3.3, naguo ũgĩcoka o torĩa twaiguithanĩrie ũkĩgayanio na district, o district ĩkĩheo target yayo, na nĩ tũthiĩte na mbere na gũcietha, tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ athiĩte na mbere na gũtũhe, na kwoguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria ona makĩria kũhoera mũthenya ũcio. Nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa huduma ya Ngai ĩrapanuka ngoma nake ndakenaga na ndakoragwo arĩ toro, nĩ ahũranaga na ũndũ ũcio. Kwoguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria o tũkĩhoyaga Ngai atũhe nĩgetha tũkinyie targets icio twagairwo ta district. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa commissioning ya members a PCMF, na ũhoro ũcio kũhanĩka gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Na nĩ kũrĩ andũ marekwo admission, kũrĩ na badge na tai, na kwoguo nĩ ngũthoma marĩtwa macio, na wakorwo wĩ gũkũ ndathoma rĩtwa rĩaku ũtuĩke wa kũrũgama, na ta mũtugo wa kanitha witũ angĩkorwo wĩ na kĩgiria kĩngĩgiria mũndũ ũcio arĩkia kũrũgama arutĩrwo igongona, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuuga ũhoro ũcio tanakinya. Na kwoguo ndathoma rĩtwa rĩaku ũtuĩke wa kũrũgama, na ndũgatuĩke gũikara thĩ nginya rĩrĩa ndĩrĩkia marĩtwa macio mothe. Twĩna David Gĩthĩnji nĩ admission, David Gĩthĩnji, Patrick Kamwaro, Simon Gathũngũ, Michael Bogua, Patrick Mwangi, okorwo matikĩrĩ gũkũ nĩ wagĩrĩire kũrũgama, Gilbert Wang'ombe, John Gige, Eric Mushiri, Ng'ang'a JW, Joseph Mwaura, Gibson Maina, Anthony Waderi, Johnson Wajohi, David Karoki, Dennis Goge, George Kariuki, Daniel Maina, Dennis Mwangi, Gilbert Mwangi, Christopher Kimari, Richard Juma, Naftali Muraya, Bedan Kamau, Reynold Kimathi, Maxwell Nyaga, Kevin Jogona, Samuel Goge, Daniel Gashoma, James Wang'ombe, Samuel Muturi, Emmanuel Kamau, Edward Maina, Johnson Wajohi, Samuel Masharia,
Daniel Gini, Kangethe Timothy, Eric Mushiri, Moffat Moremi, Ian Disho, David Mwaura, Peter Kabiri, James Musidai, Patrick Gogi, Manoa Mwaura, Stephen Marubu, Joseph Duati, Peter Jogona, Michael Gogi, William Kanyere, Nehemia Washira. Acio ne admission twina a badge mugo ikara murugamite oguo. Sorry, inyuĩ mwambe muikare thĩ thome rĩu nao a badge. Geoffrey Muiruri, Lincoln Kagunyi, Daniel Mwangi, Eric Kamau, George Moreu, Alex Ndhiga, Peter Kinothia, Stephen Maina, Isaac Jogona, David Joroge, George Kanyonga, Regan Kebiro, Charles Gitao, Eliezer Nganga, James Karioki, Victor Joroge, Francis Waweru, Richard Kanyi, Paul Gitao, Kevin Mureithi, David Mwaura, Peter Kabiri, James Musidai, Patrick Gogi, Manoa Mwaura, Stephen Marubu, Joseph Duati, Peter Jogona, Michael Gogi, William Kanyere, Nehemia Washira. Haya, na yuetekera iguikara thĩ. Nao ata imahano Simon Washira, Anthony Waithaka, John Mwaura, Isaac Kagwe. Tumahũrĩre rũhĩ onacio maikarire thĩ mbere nĩ ũndũ wa kuoya ikinya rĩu mwĩtĩkĩre gũikara thĩ. Acio nĩo makũrutĩrwo wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ta mũtugo wa kanitha witũ angĩkorwo wĩna kĩgiria kĩngĩgiria marutĩrwo wĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ kumbũra. O gĩkundi-inĩ kĩu gĩa PCMF nĩ tũramenyithio ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ gũgũkorwo na general meeting na ĩyo ĩkũhanĩka kũrĩa hall thutha wa gĩthomo gĩkĩ, na tũkamenyithio tondũ nĩ makoretwo na project makoretwo magĩka kanitha-inĩ ũyũ thutha wa gĩthomo o gĩkĩ nĩ gũgũkorwo na kũrugũria projects icio, na nĩ imwe nĩ stores iria cirakagwo harĩa na twĩna water tower harĩa, na koguo nĩ igũkorwo ikĩrugũrio nĩ mchungaji witũ hĩndĩ ĩyo ya kinya. Kuma gĩkundi gitũ kĩa Health Board nĩ mũramenyithio atĩ kiumia kĩanyu gĩkambia mweri 6 nginya mweri 12 nĩ wa October, na arĩa marĩ representatives a district nĩ mũramenyithio atĩ mũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, koguo mwĩharĩrĩrie kiumia kĩanyu gĩkambia mweri 6. Twĩna gũtangatha ũhiki. Kimenyithia kia ũhiki. Nĩ mũramenyithio atĩ Mr. Joseph Maina Gĩcũngũ, mwanake wa kaunti ya Kiambu, sub county ya Thika na kanitha wa PCA wa Mwangaza Church Makongeni Parish, nĩ ekwenda kũhikia Miss Anne Wairimu Waiyaki, mũirĩtu wa kanitha wa KAG Joro Nakuru Parish. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kanitha kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra, na rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ, na tũkamenyithio marũa maya tũtũmĩirwo nĩ ndungata hamwe na inyuĩ nĩwe Reverend Gĩthĩnji Boro Parish Minister. O hau tũkamenyithio atĩ Joseph na Anne nĩ matwĩtĩire ũhiki ũcio wao na kandi ĩyo, na ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ wa PCA Makongeni nĩ juma yũkĩte kwambia 4:30 na gũcoke makorwo na reception harĩa haretwo Bible Baptist thutha wa 8 cia mĩaraho, na koguo nĩ matwĩtĩte na nĩ wega tũke to grace the occasion tũkĩwitness ũhoro ũcio mwega wao wa kũrathimirwo kana kũingĩra kĩhiko-inĩ. Kuma district ya Upendo nĩ tũramenyithio atĩ kwĩna kandi ya gũcokia ngatho na yumĩte kũrĩ family ya Obadia Muhea. Nĩ maramũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao nĩwe Obadia Muhea, makamũcokeria ngatho ta kanitha, nĩ mũramanyitĩrĩire na mahoya ona indo cianyu na makĩria nginya gũthiĩ, na koguo makauga mwamũkĩre ngatho icio nĩ cianyu hamwe na Ngai, nĩ tondũ nĩ mũramanyitĩrĩire mũno na Ngai amũrathime mũkĩmera nĩguo mũnyitanagĩrĩra
na oho makaneana bahasha kũrĩ kanitha na njĩra ya gũcokia ngatho. Wa mũico na tiguo mũnini mũno nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria ũguo tũrauga ũhoro wa parish subdivision na ũrĩa district tũtuanĩire targets. Kwĩna district igĩrĩ, district ya Umoja nĩ marorio macemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ harĩa nja, nayo district ya Baraka nĩ magũcemania ũmũthĩ thaa 8 nĩ kũrĩa phase 12 kwarĩ Diang'ang'a, na nĩgetha meharĩrĩrie nĩ ũndũ wa subdivision na ũhoro wa commit their target. Ngai atũrathime mũno tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Njĩtagwo Kĩondo wa Njohi na mĩaraho mĩega nĩ honokete. Nĩ wega mũno Elder Kĩondo nĩ gũtũmenyithia na njĩra njega. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ tũkũgĩa na mathomo, na nĩ ngũria arĩa marathoma moke matũthomere mathomo ithoma rĩa mbere thĩinĩ wa Mathayo 7:24 nginya 27. Bwana asifiwe kanisa. Ithomo rĩa mbere tũgũthoma kuma Mathayo 7 kuma kamũhari ga 24 kinya 27. Akorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, o mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ageka ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara, nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi, nayo ndĩigana kũgwa nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga, nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, nayo ĩkĩgwa. Nĩ kũgwa na kũgwa kwayo kwarĩ kũnene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo tene na tene. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Gabriel Kamau, na Kristo na niĩ twĩ ndũgũ. Praise God Church. Tũgũthiĩ ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma ibuku itheru rĩa Ngai, Afilipi 3 kwambia mwari wa 12 nginya 16. Afilipi 3 kwambia 12 nginya 16. The Holy Book from the book of Philippians chapter 12 to 16. Nĩguo tũthome tũrĩ hamwe. Ngiuga ũguo rĩ, tita kuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kona. Ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere, nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Ariũ a Ithe witũ, ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere, nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo thiĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ithuĩ arĩa tũtuĩkĩte andũ agima nĩ tũtũũre twĩciragia ũguo. Na mũngĩkorwo mũrĩ ũndũ mwĩciragia na njĩra ĩngĩ rĩ, ũndũ ũcio onaguo Ngai nĩarĩmũguũrĩria. 13 ya mũico. No rĩrĩ, harĩa tũrĩkĩtie gũkinya rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire naho. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai acirathime.
nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mathoma macio nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩguo tũigue mahunjio na kwĩharĩrĩria nĩguo tũingĩre ũhoro wa mahunjio. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 57 o ũguo ndariĩ Mwathani. Rwĩmbo namba 57 o ũguo ndariĩ Mwathani.